Family o hamwe na thukuru wa Shikunga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega mathiĩte na mbere na gũkenerera maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ arutwo erĩ arĩa nĩ a mahatha manyitanĩire grade ihanaine iria nĩ ya point 82, aciari ao magĩtarĩria kĩo na wĩrutĩri wao nĩguo kinyanĩirie ũhotani ũyũ. These two young boys have gone through their secondary education through the well-wishers. Through the well-wishers of the school, through the BOM that actually allowed them to be in school because they come from a needy background. It allowed them to be in school and go throughout their studies, and they've been able to post these good, impressive results. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ atĩ ona gũtuĩka Prosper Icoka na mũrũ wa nyina Peter Rusuva mararĩ na kĩo kĩnene mathomo-inĩ, matirerĩgagĩrĩra maumĩrĩra mao no makorwo makĩhanana na gĩkĩro kĩu. These are two boys. If you see them like these, are very similar. They are twins. And it's a rare occurrence. They are twins and it's a rare occurrence to happen. And they've scored the same marks, the same points. All of them have scored 82 points, an A of 82 points. All is well that ends well. So we really trust at the end rather than the beginning. Even though we did not go to Kamusinga, but at least we have gotten that grade even in Shikunga. So it's for any student out there. It doesn't matter where you study. It's no matter, so long as you trust in yourself and believe that you can score a grade, you will make it in life. Ona gũkĩrĩ ũguo arutwo aya erĩ nĩ matarĩirie kĩroto kĩao nĩ gũthomera mathomo ma ũrigitani itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte ma mwĩrĩ, na makĩria mũciari wao ũrĩa kwa ihinda akoretwo agũmĩirwo nĩ thĩna wa kũgũrũ no kumana na mathĩna ma kĩmbeca akaremwo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. I've always wanted to engage to take a course in medicine. Actually, even my mom, she's suffering from, I can't even tell, but she has a leg problem. So I've always had that passion of maybe one day I can at least do something. We have always admired to become doctors. So we believe that as we pursue our course in medicine, we'll make it to the university, maybe at Kenyatta or any other big university. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.